Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakoide murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi ithe witu atuhe twaranirie tumaniriria twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Turathie na mbere na urutani ibuku-ini ria Ayubu chapter 2. Ni morutani mariku tungiona thiini wa ibuku riri? Ira ni turonire ati shaitani wira wake ni gucanga agetha mundu uria angitambura, agetha kiria ngiya orage na onohe. Turiga ni wega guikaraga turi andu mehugite, tutigaikare oro uguo de. Ona Jesu aturagera eraga arutwo ake mwihugei na mwimenyererei tondu ni kuri na thu iratumatha. Na ni hoya riakwa my brother na my sister, tukorwo tu careless, twineane moko-ini ma ngoma tukimenyaga ndari wega angitwika. Andu ni maikaga maundu macio, kaigua andu ni maingira maundu ma Illuminati, ni maingira uhoro-ini wa devil worship, marecira ni mbeca maretha, no unfortunately makorwo ni kiria giothe mari na kiririkana shaitani ndakoragwo na kindu gia tuhu. Ugathie ugeka ndiru tondu ureciria ni ukuona mbia, na unfortunately ithe ugekora njera kana ugekora ni warehere family yaku maundu matari mega. Na nikorwo Ngai atuteithia tuikare thiini wa wendo wa Ngai. Paulo eraga andu arendikagira maru ati muige thiini wa wendo wa Ngai, na ni hoya ingihoya ni tuige thiini wa wendo wa Ngai. Umuthi ndirenda tuone atiriri ati ni kubataire tuthie na mbere kunyitirira witikio witu ona maundu mangikorwo mahana atia. Ngai ni arutire shaitani uira. Turathoma thiini wa ibuku ria Ayubu 2:3 atiriri, na ni Ngai uraria. Ningi Jehova akiuria shaitani atiriri, ni ucuranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu? Na rikorwo wekira ritwa riaku hau, Mwangi, ndungata yakwa Nyambura, Wangari, Wanjiru, Kamau, Mucoki, ni ucuranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu? Ukona ati kuu thi gutiri mundu ahana take, ndari ucuke na ni murungiriru, mundu mwitigiri Ngai na withemaga maundu maria moru. Ngai akongera ndamenya Ngai ni rutite wira tucio chapter 1, no riu hani arauga atiriri, ningi no arumitie wihokeku wake ona gutwika ni waningiriirie ndimwanange hatari gatumi. Ngai araruta uira kaiga ni athiete na mbere kurumia wihokeku wake, ni athiete na mbere kurugama. Uguo niguo Ngai arera Ayubu, ni athiete na mbere kunyitirira witikio wake. My brother na my sister, Ngai ni arakena akira shaitani atiriri, wanjirire ati Ayubu anyendete ni ndu otongo ria ndimuhete, wanjirire Ayubu anyendete ni ndu wa ciana amaroraga ngaigua wega, no gituma ndimukirire na indo cio ciothe ngicieheria. No Ayubu ndanyendete ni ndu wa indo ciake, Ayubu ndanyendete ni ndu wa relationship, Ayubu ndanyendete ni ndu wa wira wake, Ayubu anyendete tondu ni Ngai ni urorete ati no athiete na mbere hold on. Inio ni kuri Ngai wonaga mahinda maria unyitiriirie, mahinda maria werirwo ni ukuheo wira ona weananga, mahinda maria werirwo ati ugitikira ihaki ni ukunengerwo position iyo, mahinda maria werirwo Ngai ni anotaga kiria worirwo nikio tondu no aregire gu compromise. My brother na my sister, Ngai ni anotire riria warumirwo tondu no aregire gwika uria menda. Ngai ni anotire niki worirwo nikio na niki watiganeirie ni ndu wa wihokeku waku. Ngai arera shaitani ni ndui ti Ayubu arera, aramwira nonete ati ona wanduma ndimukirire ngeni no tonga wake, ngeni na ciana ciake. Ayubu athiete na mbere kunyenda na gathi na mbere kurumiriria relationship ni ne hakrabulire, no ndadoyo ndaigana kundiganiria, athiete na mbere kunyenda, ni afutirwo wira no athiete na mbere kunyenda. Ona kwahana uguo kuhana thiini wa family ya ona ciana ciake ciahana ta ciarema kana monekana ta manyitwo ni drugs, athiete na mbere kunyenda.
atari atiganĩria. Ona maũndũ make monekana matarĩ mega, akĩringithania hihi na arĩa mathomaga nao, arĩa makoragwo nao cukuru, athiĩte na mbere kũnyenda. Ngai nĩarutaga wĩra wako. Ngai nĩarauga atĩ no ũthiĩte na mbere kũmwenda ona maũndũ magagũthiĩ ũrĩa weciragia. Nĩndĩramenya warĩ na iroto nyingĩ mũno wĩ mũnini, ngeka no mũthĩ wĩ kũraihu mũno na iroto icio. Ndĩrakũria atĩrĩ, Ngai no arute ũira aige atĩ ũthiĩte na mbere kũmwenda o maũndũ mahana ũguo mahana. Ngai angĩrotũteithia, reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩgũtũrũmĩrĩria tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩtĩkio witũ. O maũndũ ũrĩa mahana Mwathani, tũthiĩ na mbere kũnyitia wĩtĩkio witũ. Ti-itherũ nĩ kũrĩ moritũ ona maũndũ maingĩ matũkoraga, na rĩmwe tũkaigua tũthutũkania Mwathani. No ũraruta ũira ũkaiga atĩ Ayubu ona agiĩtwo ũrĩa agiĩtwo nĩ Shaitani na akanyarirwo, akererio ũtonga wake na ciana ciake, athiĩ na mbere gũkwenda. Teithia my brother na my sister, matikanakinye handũ matiganĩrie wĩtĩkio wao nĩ ũndũ wa mathĩna, kana hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ma naihenya, matige Mwathani tũteithie gũkwenda ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. Nĩtwagũtĩa nĩ gũtwarĩria, tũteithie kũnyitĩrĩria wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya. Amen. Ngai akũrathime na Ngai oĩkaga ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ support yaku, kũnyitanĩra hamwe naniĩ, kũnyũmĩrĩria, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa time yaku. Nĩngwendete wĩ kĩrathimo, thiĩ na mbere kwenda Ngai ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa. Wĩ mũrathime na asante sana. Thengiũ mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.